Farafara cia cigũkorwo cikĩrekera kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũndũ wa ngucanio nene ya SportPesa Super Cup ĩgĩkuruhania njorua maita 16 wa ligi ya Kenya nĩyo Gor Mahia o ũndũ ũmwe na timu ya Simba Sports Club kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩguo kwĩgatĩra mweke gũkorwo makĩgira thĩinĩ wa ikereka final, timu ya Simba Sports Club arĩa nĩo ahotani a ligi ya Tanzania marakorwo makĩhota timu ya Kariobangi Sharks thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals, na thutha ũcio marakorwo makĩhota timu ya Kakamega Homeboys kũgerera mĩkwanjo ya penalty. Kocha wa timu ya Simba Sports Club ahota gũkorwo akĩiga athaki John Boko ũrĩa arakorwo akĩhonia nguraro o ũndũ ũmwe na mũthaki Emmanuel Okwi ũrĩa ũrathiĩte gũkorwo agĩthakĩra timu ya Uganda Cranes. Mwinino wake kocha wa timu ya Gor Mahia nĩwe Dylan Kai gũkorwo agĩcemania timu yake ya tene kũrĩa arĩ kocha wa timu ya Simba Sports Club kĩmera kĩa mwaka wa 2005 kahinda ka mĩeri 6. Gor Mahia nĩguo kwĩgatĩra mweke gũkorwo makĩgira thĩinĩ wa ikereka rĩa final marakorwo makĩhota timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi kuma bũrũri wa Zanzibar, na thutha ũcio marakorwo makĩhota timu ya Singinda kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mũhotani wa ngucanio ya mũthenya wa rũciũ agakorwo agĩkĩra mũhuko kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 na thutha ũcio gũkorwo akĩoha thabarĩ nginya kĩharo-inĩ kĩa Goodson Park kũrĩa agakorwo akĩng'ethera timu ya Everton.